Mimi niko side ya Jane Muthoni, sina side ya mama muniue. Niende de mwena wa Jane Muthoni. Wakirwo nginya mucie ukero ikara hau. Ukakirwo mucie muthaka wena nginya macicio ate ndorona ni tondu urenda gucambia mwareguo. Ni tondu urenda gucambia mwareguo uheo bia. Ni ihinda riri ria muthia ri tukwira aciari waciara ciana 10 ciana ciothe ni ciaku. Ndinaigua wagweta ciana iria ingi waragwata go Jane Muthoni. Ndinaigua wagweta ciana iria ingi no Jane Muthoni. Murenda kurekagia andu ni undu wake maruta wira munene. Murenda kurekagia andu niki maruta wira munene. Mwenda kunjuraga munjurage. Ni ndina wira wa giko gia aciari marauka guku kwanika ciana ciao mitandao-ini nagetha maheo bia. Mieri itanathira iri ni turonire nyina wa Beti guku agiuka gutinda akianirira guku. Aciari agikuyu atumia akuru. Aciari agikuyu atumia akuru, atumia moyo cia mucie tusomo, ninyu muroka kuruta ciana cia nyunja. Mukiugaga ati ni mwagurirwo nyumba cia mahiga. Waregire gwetha ni undu wake ugure mugunda uria mwega utaina mahiga. Wakairwo nginya nyumba ya mahiga. Nie de mwena wa Jane Muthoni reke ngwire na andu matiga guikaria thi matinde magikuhe depression. Aciari matira thiko ici. Aciari mena ungui ungi mwana umwe arathimwo nowe maratinde makirora. Riu ni mamenyete kundu kuraigirwo mitandao-ini media-ini kwanika ciana ciao. Ni mamenyete kundu marathi kwandikwo mitandao-ini ni mukunyitwo ni kirumi kiriku. Nyumba ni mwana kare nyumba yake tu ni mundu utendete nyina. Muratinda mukiuga na depression cia atu mutumia ucio hana mutumia wena uru wa ngoro ni tutumia turia tumu tutumia turia tuko to bitterness na ni waitherero waiga tutumia turia turu waciara ciana 10 mwarathimwo nduritinda gukirora mwana uria warathimwo ati waitherero ndandeithagia ona indu itume hakwi guka guku media-ini maiga waitherero ndamuteithagia na ni ndendagia murigo ndewika karuma indo ni ndendagia ndewika. Ni mukuona andu aitu magiuka internet ndikuga waitherero ndateithagia ahikirio ni muthungu agitutiga. Enough. Ndwaciarire ciana ucigirire murigo wothe.